kuria matungirwo ni kimako thutha wa gukurana igukuite nyama cia ndigiri makiria ya 50 theinie iria iguthiaga kwendio. Wanaina wa Kiarie niwe maitho na matumaitu kaunti-ini ya Kirinyaga. Ciĩko cia ũici na ũthĩnji wa ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ciongererekete na njĩra nene. Ũmũthĩ nyama cia ndigiri makĩria ma 20 ikĩhithũkia ikuĩtwo na ngari mũthemba wa G-Touring mwena wa Red Soil Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na aikari monire ngari ĩgũthũkĩire mwena ũyũ na nĩ kumaga thakame, na rĩrĩa mendire kũmenya nĩkĩ ngari ĩgũkuĩte ekwĩrwo nĩ mekwambĩte kũrega. Nĩ andũ erĩ makorirwo makĩnyitwo na ngari ĩkuĩte nyama cia bunda, na nyama icio cionekana nĩ cia gũthĩnjwo mũno hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ, na no maũndũ ma Ngai tondũ nĩ ngari ĩkorirwo ĩgĩthũka na mũndũ ũmwe akorwo agĩsuspect kuona thakame ĩkĩitĩka kuma ngari-inĩ, na andũ makorwo magĩtana, no andũ acio nĩ magĩkorirwo makĩhurio nĩ borithi makorwo makĩeherio nĩ tondũ naguo mũingĩ uma na marũrũ maingĩ nĩ ũkwendaga kwĩrĩhĩria. Thutha wa kũmĩhingũra makorire ihũrĩte nyama cia ndigiri iria rĩkana ikumĩte mwena wa Kiritiri kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa kwĩrwo aya mekũiyĩte. Mambire kuga mbere makuĩte nyama cia bunda rĩrĩa monire nĩ mambire kũtheretwo piũ, macoka mamberie kuga rĩu ithuĩ nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo ati kuma Embu, mambie kuga nginya Kiritiri, no tũtingĩmenya kana nĩ ũkweli kana nĩ uongo. Rĩu yambindi cibwakinye nake cibugukinya nĩ ngari kũrugũrwa tuonwe nĩ ndwe makuĩte, nĩyo twakora nĩ nyama cia bunda theri makĩrĩ ma bunda kĩbao. Aikari nĩ matetete nĩ kuongereka gwa ciĩko cia ũici na ũthĩnji wa ndigiri iria marekwa nyama iracoka kwendio mbucĩrĩ-inĩ cia wendia wa nyama na gũcoka kwenderio mũingĩ ũtarĩ na ũmenyo. Tũtingĩmenya kana ciendagio mbucĩrĩ cia gũkũ kana citwaragwo kũraihu, no uma nĩ atĩ ona gũkũ no kwendagio, nĩ tondũ nĩkuo cirauma rĩ, no nginya gũkorwo andũ aya maratwenderia nyama ici mbucĩrĩ-inĩ onao he ũrĩa makorwo makĩarĩtie na thĩnjia ya bunda magatwendagĩria kana magagĩtũtukanĩria na cia ng'ombe na cia ngũrwe. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio nĩ ene ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga ciĩko ici ithiĩte na mbere na kũhukia ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu magĩtara hathara. Na no tũrie thirikari ĩkorwo ĩkĩhĩtana mũno na ũici wa bunda ici nĩ tondũ nĩ igũcokia andũ ethĩ thutha mũno, na no mekore magĩka maũndũ ona marĩa matangĩendeka nĩ bũrũri na nĩ andũ. Nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri makiuga ona thengia wa kwĩrwo ũici wa ndigiri gũikio ngono maracoka kũrekererio. Ciĩko cia ũici na ũthĩnji wa ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ciongerekete na gĩkĩro kĩnene, rĩu mũingĩ ũgĩtigĩra atĩ nyama ici nĩcio marakorwo makĩenderio kũrĩa mbucĩrĩ-inĩ, rĩu makĩenda thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo kũhukia ũici ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Red Soil Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Ati ũndũ tangaja na tũgĩbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩrora kĩrĩa tũraria. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na atongoria aru nake a mũng'ethanĩro nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, na President William Ruto makiuga nĩ atirikĩte famĩlĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku. Oho atongoria aya nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa thirikari gũkuruhania mwaho wa mũng'ethanĩro mbere ya President anĩrĩire marĩtwa ma andũ arĩa mekũmba kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC no kiririkane tayari ni marekĩrĩkĩtie gũkorwo magĩkĩũria President acokere mũtaratara ũcio. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Ona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 40 kuma rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aingĩrire ũteti-inĩ na mĩaka 20 kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũiguithania ang'ethanĩri bũrũri-inĩ wa Sudan, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire kũmbwo gwa bũrũri wa South Sudan, nĩrĩo atongoria a mũng'ethanĩro marahũthĩrire kwamũkĩria ũregani wao na thirikari ya Kenya Kwanza, ũndũ ũmwe na mũtongoria wayo President William Ruto. Kalonzo na aru nake maugĩte thirikari ikoretwo ĩkĩagarara na kũhotomia ihoto cia mũingĩ hatarĩ kĩharĩro makĩria arĩa maronekana kũregana na tabarĩra na mĩtaratara yayo. 4 young men could be tracked just a few days ago and taken into custody by the security services because of the BBC Africa Eye documentary Blood Parliament clearly demonstrates increased authoritarianism in this country against anyone deemed to have a different view
regardless of age. Maugite hakuhĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z matabanirie mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 69 na makiri magĩtigwo na nguraro, famĩlĩ ciao itirĩ ciarĩhwo ngarama nĩ thirikari. The unnecessary and disproportionate increment in the use of excessive force by Kenya's police service should be a concern to all of us. During the protests in 2023 and in 2024, over 125 young Kenyans lost their lives to police bullets. Up to date, no security officer has been charged and or prosecuted. The victims' families are yet to receive any form of justice. Rĩu nĩ morĩtie mabũrũri ma Rũraya manyitanĩre na mũingĩ wa bũrũri gũthing'ĩrĩria kĩhoto kĩa mũingĩ ũndũ ũmwe na gũthingatithia mwathanĩre mwega gũkũ bũrũri-inĩ. We urge the international community here represented who honor their values and commitment to the promotion of universal respect for and observance of human rights and fundamental freedoms as stated in the preamble to the UN Declaration of Human Rights to join us in condemning these acts and demanding an immediate cessation of human rights abuses and systemic statement of the diplomatic community that we stand for what is good for the country without fear of intimidation, without being blackmailed, without pretending to hail a king as having the best clothes when you consider the king is naked. Na makiaria ciĩgiĩ kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC, atongoria yani matarĩirie bata wa President Ruto kũmakuruhania mbere yanĩrĩire marĩtwa marĩa ekwendekithia nĩguo gũthingata gatiba ya bũrũri na gũtigĩrĩra andũ arĩa mekwanĩrĩrwo matirĩ na ũcuke. We urge all Kenyans and the diplomatic community in particular to monitor this process closely. Kenya cannot afford to get this process wrong because of the failure to consult with the rightful opposition and be able to seek meaningful and open concurrence. Kalonzo acagũrirwo rĩa mbere ta mũmbunge wa Kitui North mwaka-inĩ wa 1986 na agĩtuĩka mũnini wa minister wa waki na manyũmba. Oho Kalonzo nĩwe watongoragia mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga atongoria a Sudan na gĩkundi gĩa SPLM kĩrĩa gĩacokire kũmba thirikari ya bũrũri wa South Sudan mwaka-inĩ wa 2011 thutha wa ũiguano ũrĩa wekĩranĩirwo kũrũmĩrĩra mĩario ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ ngatho Njoroge wa Kimani, na ũkĩririkane taguo ngũkũmenyithĩtie hau kabere mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka already kana tayari nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩgĩtetia mũtaratara ũrĩa president ahũthĩrire wa kwamũra mũikarĩgĩti wa kamĩtĩ ya IEBC ũndũ ũmwe na makamishona atandatũ a kamĩtĩ ĩno, na nĩaugĩte nĩakaheana mwerekera ũcio ũngĩ mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 12. Tũgĩthiĩ na mbere, kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power rĩu ĩrenda kũrĩhwo mathirĩ ma ciringi bilioni 4.7 kuma kũrĩ kaunti ciothe 47. Rĩu kambuni ĩno ĩgĩcora mbica ya kũhatĩrĩrĩka nĩ mathirĩ maya. Ona kũrĩ ũguo, thirikari cia kaunti kũhĩtũkĩra kanjũ ya magavana nĩ ĩreganĩte na mathirĩ maya, ĩkiuga kambuni ya Kenya Power ĩkoretwo ĩkĩongerera mũigana wa mathirĩ maya. Rĩu kanjũ ĩno ĩkĩendekithia ũthũrimi mwerũ wĩkwo harĩ mathirĩ macio. Mwandĩki witũ wa Bataru wa Mwangi atinda gĩikaro-inĩ gĩkĩ na arĩ na riboti ĩno. Mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka nĩkuo ndeto ĩgiĩ mathirĩ makambuni ya ũtambia wa thitima KPLC na thirikari cia kaunti ĩyumĩririe. Kũrĩa thirĩ wa thirikari cia kaunti kũrĩ Kenya Power ũgwetirwo kũrũgamĩrĩra ciringi bilioni 4.7, mathirĩ marĩa kaunti ibatairwo kũrĩha kambuni ĩno. Some counties have disputed their claim. As a committee, we felt a joint investigating team will rest the matter. No thirikari cia kaunti kwĩtũkĩra mũikarĩrĩgĩti wa kamĩtĩ ya hinya kanjũ-inĩ ya magavana Mohamud Ali ciĩregana na mathirĩ maya, ikiuga KPLC ĩrenda kuoya mweke ũyũ kũrĩa mbeca cia kaunti heheto, rĩu ikĩendekithia mathirĩ maya mekwo ũthũrimi mwerũ. We disputed, for example, those bills. Some counties disputed, and indeed it was proved that the bills were inflated. The counties will want to meet their obligation. Nobody refuses that they have to pay, to Kenya Power and Lighting.
but they have to pay what is accurate. Kanjũ ĩno yugĩte kambuni ya Kenya Power ĩkoretwo ĩkĩenda kũrĩhwo mathirĩ maya hatarĩ ũthũrimi mwerũ, rĩu ĩkiuga ona kaunti iria ciĩkĩtwo ũthũrimi irekora ikĩnyihĩrio mathirĩ maya na gĩkĩro kĩnene. Machakos County was given an invoice of Kenya shillings 141,114,783 by KPLC, but after auditing their accounts, they found that there was reduction in the bill by a whopping 56 million. The system Kenya Power have is very bad system because you cannot claim 141 million and then it is reduced by 56 million. So it means there is something terribly wrong there. Thina ũngĩ wĩyumĩrĩtie nĩ magavana gũteta kumana na ũnyitanĩri wa thirikari na Kenya Power harĩ mũtugo wa gwĩkĩra matawa kiundutho icigo-inĩ itiganĩte, ĩndĩ mũrigo wa kũrĩha mathirĩ ma matawa maya ũtigagĩrwo kaunti ona hatarĩ nyongerera ya bajeti ya gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Entities like REREC, for example, can be, because the constitution says, can be dissolved and handed over to the counties, and the expertise therein provide those services according to the law to the counties. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ kaunti nacio ciarĩra ithabu rĩacio rĩa mathirĩ marĩa marenda kũrĩhwo nĩ kambuni ya Kenya Power. Rĩu kaunti ikiuga kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩgereria raini cia thitima mĩgũnda-inĩ na barabara-inĩ cia kaunti, ĩndĩ ndĩrĩhagĩra marĩhi marĩa magĩrĩire marĩa moĩkaine ta marĩhi ma wayleave. KPLC is actively profiting from subleasing its infrastructure to private companies. Evidence in their submission of KPLC in petition number 91 of 2017, where they confirmed they had over 1,800 kilometers nationwide connectivity of fiber optics cables leased to licenses telecommunication providers. However, historically, KPLC and telecommunication providers have not been paying for these services to county governments. Imwe cia kaunti iria itongoretie harĩ mathirĩ maya nĩ kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩrenda kũrĩhwo nĩ Kenya Power thirĩ wa ciringi mirioni 402, Kirinyaga thirĩ wa ciringi mirioni 192, gũkũ nayo kaunti ya Machakos ĩkĩrandũra kambuni ya Kenya Power thirĩ wa ciringi mirioni 41. Hadi Kameme TV, Retora Kwani Bataru wa Mwangi.